Hakuna Mungu
maisha yangu ninaomba. Katika watoto wangu
ninatamani kufika kwako Baba. Nitangulie Bwana, Ninatamani kufika kwako. natamani Ninatamani Baba. nitangulie Bwana, Yesu wewe. Ninasema Baba. Katika maisha yangu. Ninasema. Ninakuomba siku hii ya leo Baba. Ninatamani. Katika maisha yangu Baba. Ninakuomba Baba yangu nisikie. Ninatamani kufika kwako katika kazi yangu. Ninakuomba Baba. Ninatamani kufika kwako. Ninatamani kukuona wewe. Nasema katika moyo wangu ninasema ninatamani kufika kwako. Kufika wewe. Ninatamani kufika. Ninatamani kufika. Kufika kwako wewe. Yesu wewe. Baba. Baba. Natamani kufika kwako. Mwambie Mungu ninatamani kufika kwako. Ninatamani
natamani kufika kwako. Natamani kupatana na wewe, natamani kuzungumza nawe, natamani Baba, natamani, moyo wangu unatamani kuzungumza nawe. Natamani, moyo wangu unakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani. Moyo wangu unakutamani. Uinuliwe wewe, uabudiwe wewe, uishe milele. Wewe uko katika kiti cha enzi, wewe uinuliwe. Ninatamani kufika, natamani kufika, natamani kufika. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu, ninatamani kufika. Jirani rinosia kwa gai. My vision, natamani kufika. Natamani kufika. Natamani kufika. Ninatamani kufika to my destiny. Natamani hapa nilipo.
ninatamani kuendanisha na wewe.
ukabadilishe jina yangu siku ya leo Baba. Dawa yetu Gai, ni dawa yetu. Ulimbadilisha Yakobo jina, nakuomba tu Yesu, nakuomba tu Yesu, twaguthaitha tu Ngai, twaguthaitha tu, twaguthaitha tu. Naomba tu kubarikiwa na wewe. Ninaomba tu kubarikiwa na wewe. Mahitaji ya moyo wangu ni wewe tu. Unaye uwezo wa kuyatimiza ndani yangu. Niko katika madhabahu yako jioni hii ya leo, nikiomba tu kubarikiwa na wewe. Nikiomba tu kubadilishiwa jina langu na wewe.
ulimbadilishia Yakobo. Ukamuita mbarikiwa. Nimechoka kuitwa mtu wa kuomba. Nituanoga na gwitwa mutura muoyo ahoi. Toya tukurathimwo ni wetu. Inawezekana yote. Inawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana. Ukimkaribisha ndani ya moyo wako yanawezekana. Ukimkaribisha katika nyumba yako yote yanawezekana. Ukiwa pamoja naye yanawezekana. Ndugu yangu, dada yangu, yanawezekana. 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 Yanawezekana kwa imani. Yanawezekana. Nasema yanawezekana. Anazungumza na sauti kubwa, anasema yanawezekana. Yanawezekana yote. Yanawezekana.
watu ahoya ati haria hothe ukoragwo maundu mothe ni mahotekaga tondu gutiri undu ona umwe uri wa kuriga gutiri undu ona umwe uri magoni kuika gutiri undu ona umwe wana kunenehera gutiri undu ona umwe wana kuritohera nidagucokeria ngatho nidagutia ona nidakunenehia wi wa kunenehio wi wa kwambarario wi wa gutugirio thengio muthamaki muthamaki thengio thiini witu gutingiaga ngoro inamite gutiangiaga ngoro irakuria ciuria gutingiaga ngoro irakuria guthi kuria ke gwika ke guthiko gwika ke gutiraga ngoro irakuria maciuria gutiraga ngoro iria ikinyite mwisho miaririe tu miarago-ini umuthi ariria ngoro iyo tu tondu wi Ngai horeria ngoro iyo tondu wi Ngai mitemere njira tondu wi Ngai onekana tondu wi Ngai tondu gutiri ukihana tawe nidaguthathaia ona nidakwambararia tukiingira kuigua kiugo giaku twarana hamwe na ithui kinyuthania hamwe na ithui tugikugoca tugikwambararia twarana hamwe na ithui tondu wi Ngai nidagutia ona nidakwambararia. Thank you Ngai twahoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai thi Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge endame muthani agocwo muthani anenehe gagoca Ngai na ngambararia Ngai karibuni sana ni kiugo kia Ngai ndenda tuthi kuigua na ndirona mathaa maitu ti moru no mega tukigua kiugo kia Ngai mĩrogo ĩno gĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngoro yaku ikorwo iharirikite kuigua uge wa Ngai kwa ndagika iria Ngai akutuhotithia kuigua. Ni ngwenda ukwe makinifu muthani agocwo. Apostle George Kiarie karibu sana utunegererie kiugo kia Ngai tondu Ngai ni munene na ni mutugi. Muthani agocwo maundu-ini mothe kana undu-ini wothe na Ngai recognize the princes ya Pastor Irungu karibu sana all the way kuma the officers Jathaini Gomogo karibu sana. Ngai recognize princes ya Pastor Rusi all the way from the officers church Kawagware na the officers church Jathaini karibu sana. Na Ngai recognize andu othe aria moka ni gututhathaie na twambararie Ngai twi kindu kimwe. Muthani agocwo karibu sana ndungata ya Ngai. Asante.
Ngai twakumio. Ngai twakumio rĩngĩ. Rĩhinda rĩngĩ ndaheo kahinda ga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Onokorwo ndigũkĩharĩirie na tũkĩragwo twĩharĩirie mahinda mothe. Tondũ tũtiũĩ ihinda na ithaa. Ngwenda tũrore kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 36 kuma kamũhari ga 24. Ngai witũ akumio. Namba cia gũtara nĩ 1008. Nĩ twakinya tuge ameni. Tũgũthoma ũhoro wa ngoro citũ ũrĩa tũrerirĩria Ngai agũtwĩkĩra tondũ tuma kũmũthathaia na no tũremwo nĩ kũmũthathaia. Ngoro citũ cingĩkorwo ci nyũmũ, ngoro citũ cingĩkorwo ci nditũ, no tũngĩhoya Ngai. Nĩ ciĩranĩro eragĩra andũ a Isiraeli akamera ũrĩa angĩmeka. Na tondũ kĩĩranĩro gĩkĩ ona ithuĩ tũrĩ oho rĩ, no tũkĩamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai twakumio. Reke tũthome kiugo thĩinĩ wa Ezekieli 36 kuma kamũhari ga 24. Kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo nĩ ngamuoya ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩmũcokanĩrĩrie mume mabũrũri-inĩ, ndĩmũhire bũrũri wanyu kĩũmbe. Ngai witũ akumio. Ici nĩ ciĩranĩro cia Ngai iria eranagĩra gwĩ ciana cia Isiraeli. 25. Na nĩngamũminjaminjĩria maĩ mũthere, nĩngamũminjaminjĩria maĩ matheru mũthere, ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe, ona mũtigithanio na mĩhianano yanyu ya kũhoya. Ngai witũ akumio. 26. Ona ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmweherie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. 27. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu, ndũme mũrumagĩrĩre irira cia watho wakwa, na mũmenyagĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage. 28. Na nĩmũgatũũra bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu, na mũtuĩke andũ akwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu. Ngai witũ akumio. Tũgũkinyia hau. Kiugo kĩrauga ici nĩ ciĩranĩro iria andũ a Isiraeli merĩirwo nĩ Ngai. Ũngĩthoma kuma kwambĩrĩria harĩa ambĩrĩirie kuma 36, nĩ ciĩranĩro iria Ngai erĩire andũ a Isiraeli iria akameka. Na ciĩranĩro ici rĩ, erire nĩ agatua andũ acio, nĩ akamatheria, amaminjĩrie maĩ matheru mathere. Marĩkia gũthera nĩ akamaruta bũrũri-inĩ ũcio marĩ, aheo bũrũri wao. Kuma hau nĩ magacoka maheo mathererio ngoro ciao na magarũrwo ngoro ciao, nĩguo ngoro ciao cituĩke njororo na maheo roho ũngĩ mwerũ. Ngai witũ akumio. Kiugo kuma hau kĩratwĩra atĩrĩrĩ: nĩ twĩrirĩriei gũcenjerio ngoro citũ, twĩrirĩrie na kũheo ngoro ĩyo Ngai erire ciana cia Isiraeli nĩ akamahe, na acoke amahe handũ hao ha gũtũũra. Ngai witũ akumio. No tũremwo nĩ gũthathaia Ngai nĩ ũndũ wa ngoro citũ kũũma. Ngai witũ akumio. Tondũ ũkĩona Ngai akiuga atĩ nĩ akamagarũrĩra ngoro ciao, na tikuonania andũ acio marĩ na ngoro nyũmũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũngĩte gũthathaia Ngai, nĩ tũrageria gũthathaia Ngai, na rĩngĩ nĩ tũraremwo nĩ gũthathaia Ngai, na rĩngĩ tũkaremwo nĩ gũkinya harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Ngai witũ akumio. No tũngĩhoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na mĩthenya ĩrĩa ĩgũka rĩ, tũmwĩre tũgarũre ngoro citũ rĩ, nĩ tũrĩhotaga gũthathaia Ngai, na atwĩra bado no arĩtũheaga, nĩ arĩtũhe roho mwerũ. Twĩrirĩrie kũheo roho mwerũ. Ngai witũ akumio. Nĩ mahinda mangĩ ma kwĩrirĩria gũcenjerio ngoro yaku. Ngai witũ akumio. Nĩ mahinda mangĩ ma kwĩrirĩria kũheo gatũũra gaku karĩa Ngai arĩũkaga gũgũcerera. Ĩto nĩ kĩĩranĩro gĩake eranĩra ndungata ciake. Ngai witũ akumio. Mũthenya ũmũthĩ tũrĩ mũthenya wa gũthathaia Ngai. Nĩ ngwenda twĩrirĩrie o mũndũ ahoe ngoro njerũ, ahere ngoro, Ngai amũhe ngoro njororo ta nyama. Ngoro njororo ta nyama rĩ, waheo nĩũkũhota kũbubunjika, nĩũkũhota kũigua Ngai, nĩũkũhota gũthathaia. No ngoro ĩrĩa twĩ nacio
Israeli hindi no mai na ngoro nyumu na muthenya wa muthe twenda na ithu tuheo ngoro teo eno ereire Israeli Ngai witu akumio niguo tuhote gukorwo na ngoro ikote guthathaia Ngai witu akumio turonire thiini wa ibuku ria Isaia ati akerubi na aserabi mathaithaga Ngai makera guthera niwe Ngai ni undu wa ngoro cia gukorwo cinjororo Ngai witu akumio muthenya wa mutungiriririe tugarurwo ngoro ici citu ri tuheo ngoro njororo ri tukota kumathia Ngai witu akumio kuri muthenya witu wa kumathia Ngai ni twiriririe ona muthenya wa muthu ona tugithi kurikiriria mundu ahoe ngoro wengi tondu giki kiraniro Ngai auga ni akahe andũ a Isiraeli ngoro njeru na ngoro njororo amehererie ngoro iyo nyumu niyo tukuanagia ngoro iyo nyumu niyo kuanagia maundu wathi kuhoya ndungihota kuhoya wathi gwika uria ni undu wa ngoro gukuania Ngai witu akumio tutiiriririe muthenya wa umuthi kuheo ngoro njeru twiriririe muthenya wa umuthi gucenjerio ngoro tuheo ngoro njororo alafu tutuike andu a Ngai tondu kiraniro auga kana tigo pastor Lucy auga nitiye gutuhe ngoro njororo Ngai witu akumio tukende na mathaithana nigo kinya kiugo hau uguo na Ngai witu amurathima no mundu eriririe kuheo ngoro njeru na ngoro njororo Ngai witu akumio amen. Wow, Bwana tukuzwe. Thini wa Ezekieli 36 muharini wa shigana wa 24 ati ni gukoro no guthoma tuguthoma ni gukoro ni ngamuoya. Bwana tukuzwe. Ni gukoro ni ngamuoya ndimurute ndurire-ini ndimucokaniririe mume mabururi-ini ndimurehe bururi wanyu kiumbe. Bwana tukuzwe. Ni rita ria kurutwo kuma ndurire-ini na kuma mabururi-ini mene kurutwo hindi kiugo giathi na mbere nitolewe maadhi kundu kutari tinie. Asubuhi tumekuwa tukisema oro wa gwikaraga ta mundu utaremenya mundu utari na ugi na umenyo. Ezekieli ni era andu a Israeli ati ni agatuoya roho wa Ngai ni agatuoya aturute ndurire-ini. Ndirerireria muno ati aturuta ndurire-ini na acoke aturute bururi-ini wene aturehe bururi-ini witu ithuĩ kiumbe. Bwana tukuzwe. Tondu kuu ndurire-ini wikaranitie na ndurire ona umete haha uthathaitie ngoro yaku njega no mari kuhinga ngoro yaku no rigwo ni makwaza ngoro yaku no rigwo ni matihia ngoro yaku ndurire-ini no urigwa he kaundu meka gatuma ngoro yaku yainama. Na nikio Ezekieli erira Israeli atiriri ni gukorwo ni ngamuoya tondu Jehova ni aratuoya ndimurute ndurire-ini ndimucokaniriire mume mabururi-ini ndimurehe bururi wanyu kiumbe na ni ngamuminjaminjĩria mai matheru. Bwana tukuzwe. Twaminjĩrio mai matheru muthere ndimutherie muthirwo ni giko kianyu giothe ona mutigithanio na mihianano yanyu ya kuhoywo. Wow. Bwana tukuzwe. Ati ndamuminjĩririe mai ndimutherie mwarikia gutheria ndimutigithũkanie na mihianano iyo yanyu ya kuhoywo. Koguo Ngai aroka kuiga separation kugutiga kukua ngoro urigwo atiriri ngutura thiaga worship experience na ndiunaga maumithio ngutura ndindikaga na gutire ndirona njira ya riumithio ngutura hoyaga nginari ngutura thiaga kigongona-ini ngoima empty handed nginari ngutura nyambakataga kirima nginari ngutura njugaga ndi wa Ngai na ndirona mawiko ma Ngai nginari ngutura we uroria ciuria niki ngionania ati Ngai ye hamwe nanie niki ngionania niki giakwa niki kiraguciriria we uroria ciuria ngutura uyu nginari
Wororia ciuria gutura jinaga rwimbo ruru rwa thina ni undu wake ati ni agucokeria kwira thiini wa Ezekiel 36 muhari wa 24 ati ni gukorwo ni gukuoya ndirenda gukuoya ngoherie nduriri-ini tondu kirathimo kiria ngukuire ndingikunengereria wi bururi-ini wa nduriri kirathimo kiria ndirenda gukunengereria ndingikunengereria witukanitie bado na nduriri kindu kiria ndenda gukunengereria ndingikunengereria uri o bururi-ini wa kombo ndenda gugutigithukania ume nduriri-ini ume thiini wa bururi wa kombo ngurehe ngugucagucie ngurehe ni tuthomire rucini uhoro wa njira igiri kwira njira ya ithiriro na ni kuri njira yake ati agucagucagiriria niguo tuthomire thiini wa Danieli 13 muhari wa 32 ati agucagiriria akamahenereria akamatwarithiria njira ya ithiriro acio matirikite kiugo kia Ngai inaya nao matoire marugamite na kiugo kia Ngai ati ni kwenda ndenda kumaruta nduriri-ini na nitugire atiriri ciho ni cirakuranira no hindi ya magetha nio cirathimwo nyamwa koguo ihinda ria magetha ni riakinya tondu ni gukuoya arakuoya ni mwakuranira na thawani riu ni hindi arenda gukuoya akurute bururi-ini wa kombo mwathani agocwo akuminjaminjĩrie mai uthere agutithukanie na mihianano iyo ihoyagwo kwanyu Ngai uyu inamagirirwo kwanyu maroho magongona macio no nginya mainamirirwo kwanyu ni mwarenda guka gutigithukania namo mwathani agocwo tukirikiriria niguo tuingire itereka-ini riu ringi mandiko ni ndiraria haria ndateithio ni roho wa Ngai Bwana tukuzwe muhari wa 28 ona ningi ni ngamuhe ngoro ingi njeru ona ndimwikire roho ungi mweru thiini wanyu koguo ni tukuheo ngoro njeru na tucoke tuheo roho koguo no nginya ukinye to a position ya kwenda kwiririria ngoro njeru na roho mweru oko ni urenda irathimo oko ni urenda kuthiania na Ngai na gukinyukithania na Ngai no nginya utue matua makwenda kwiririria kunyotera kungarira roho mweru na ngoro njeru tondu kirathimo gitingĩingĩra kana gitingĩikara hamwe na ngoro ihuritwo uru ngoro ihurite tumitaga ta mbembere ya tumitaga ya ndudu inakuanga nyeusi ngoro iria ndiendaga kuona uri ungi akigacira ngoro iria ndiendaga kuona uri ungi agikinyukia ngoro iria ndiendaga kuona mundu uri ungi akinyite hana ngoro iria ikoragwo njuru na roho moru roho tari mwega koguo no nginya wiriririe uthuthurie uge ni kwenda ngoro njeru na roho mweru thiini wakwa Bwana tukuzwe mandiko magathi na mbere kuga atiriri na ndimurehere ngoro iria ndimwehererie ngoro iria nyumu ta ihiga imume mĩĩrĩ-inĩ yanyu Bwana tukuzwe njoke ndimuhe ngoro ingi njororo ta nyama ati njeherie iyo nyumu ta ya Firauni amieherie agutithukanie nayo akunengere ngi njororo ta nyama mwathani agocwo rugama na iguru hari othe uri ngoro yo iragai twaikara thi twamwira for those few minutes we have remained with thiini wa Ezekiel 36 muhari wa 24 gina muhari wa 27 iragai tondu niwe wakinyithia ihinda riri ria kundigithukania na nduriri iria nduire nacio tondu niwe wakinyithia ihinda riri
ria kunjeheria bururi uyu nduire thiini wako kuri uradwara ndikui ona ndire ndaguikara na ndingihoka meciria makwa mandwari itura riu ngwenda utongorie idariri ria kunjoya kunjeheria nduriri-ini hariria ngoro yakwa na meciria makwa ndikahane ta mutumia wa Loti merirwo ni ihinda ria kumagara no ye no arorire na thutha makirondo karore na thutha no ye no arorire na thutha agitwika ihiga ria cumbe era Ngai tondu ni wayo wakinyithia ihinda riri ni urahingurite murango wa nie njikare na ndurire ici njikare bururi-ini uyu tondu ni wakinyithia muthia ihinda riri ndeithia ndikarore na thutha ndeithia ndikarore thutha ndikagucĩrĩrio nĩ Sodom na Gomora ũrĩa hana ndikagucĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa ndatigana thutha ndikahane ciana cia Israeli nginye handũ njuge nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũtũruta kũrĩa kĩrarĩ kĩ kaba kũrĩa nĩ tũrarĩa marenge ĩra Ngai ndikwenda nginye handũ nyambie kwĩrirĩria gũcoka bũrũri wa ndũrĩrĩ ĩra Ngai nĩ kwenda ihinda rĩrĩ tondũ nĩ twatua matua ati andũ ĩrĩ matingĩthiĩ handũ matarĩ na karĩko tondũ nĩ twarĩkia gũtua matua niĩ nawe tũnyitane moko nĩ gũthiĩ kumagara tũraumagara ndeithia ndikarore na thutha bũrũri ũrĩa wanduta ndeithia ndeithia kũrekia kĩrĩa gĩkĩa ndũrĩrĩ na ndiganĩrwo nĩkĩo arata kana ũrata wa ũndũrĩrĩ ndeithia kũrekia na ndikanarore na thutha hatikana kinya handũ ndĩrirĩrie njuge atĩ kaba marenge marĩa ndarĩaga bũrũri-inĩ wa ndũrĩrĩ tumũra kanua gako tumũra kanua gako ũguo watua matua tu Ngai makũndigithũkania na ndũrĩrĩ bũrũri ũyũ ndĩratũire nĩ tũrarĩanagĩra tũranyuanagĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli mateaũrire gakuo gaka ka ndũrĩrĩ ona ũmarutĩte bũrũri-inĩ wa ndũrĩrĩ atĩ nĩ mahatĩkire mũndũ wetagwo Aroni ngina magiaka ngai ya mihianano tondũ matiaũrĩte gakuo ga gũtũra ndũrĩrĩ-inĩ matiaũrĩte gakuo ga gũtũra bũrũri-inĩ wa Misiri matiaũrĩte gakuo gaka matiaiguĩte kũrekia ngai cia Firaoni nikio matũndĩkire ngina Aroni magiaka ngai ya mihianano tondũ nĩ thabarĩ twambie niĩ nawe tondũ nĩ karũgendo twambie niĩ nawe tondũ nĩ journey we have started together ya kũruma bũrũri-inĩ wa Misiri ya kũnduta bũrũri-inĩ wa Kobo ya kũnduta mathĩna-inĩ ndeithia tu Ngai ndikanakinye handũ ndeithia ndikathi na nguo cia Misiri ndeithia ndikanague mĩhianano ũũgĩ ũrĩa manyonetie wa gwaka ngai cia mĩhianano ndigũcienda mũthamaki ũũgĩ ũrĩa nyonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maũndũ marĩa njiguĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ let me not carry them over into this new nation you are giving to me reke ndigakue maũndũ maya thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũrandekeria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwerũ ũreketie thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩerũ ũreketie thĩinĩ wa season ĩno njerũ ũreketie ndeithia tu ndigakue ndeithia kwĩyaũra Misiri Israeli maremwo kwĩyaũra Misiri thĩinĩ wao nĩkĩo gĩatũmire mathiũrũrũke mĩaka ĩngĩ 40 muthamaki niĩ ndikwenda gũtũra na spirit ya stagnation thĩinĩ wa new season ĩrĩa wanengereria thĩinĩ wa ihinda rĩa kerĩ rĩrĩ wanengereria thĩinĩ wa kanya gaka ga kerĩ wanengereria this is the second chance you have given me the second season you have given to me the second chance you have brought to my life again ndeithia tu ndikakario forward
I don't want to carry over. I don't want to carry it over. Ndeithia kwiaura umisiri wothe. Ndeithia kwaura umisiri wothe. Nĩnjũĩ nĩ tũracongaga ngai cia mĩhianano hamwe. Nĩnjũĩ ona nĩ tũrarugaga indo itarĩ njega hamwe. Nĩnjũĩ ona nĩ tũrekeraga nguo citagĩrĩire hamwe. Umisiri nĩnjũĩ nĩ tũrekaga maũndũ hamwe nawe. Umisiri nĩnjũĩ nĩ tũrathiaga kũrongoria ngai cia mĩhianano. No thikĩrĩria, nĩ ndarĩkia kũrutwo thĩinĩ wa Misiri. Nĩ ndarĩkia kũrutwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kobo. Nĩ ndarĩkia kũrutwo thĩinĩ wa ngai cia mĩhianano. Nĩ ndarĩkia kũrutwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngĩthiĩ thĩinĩ wa Kanani. Ndirenda gũkua Misiri thĩinĩ wakwa. Ndirenda kũgũkua. Ndirenda kũgũkua. Ndirenda kũgũkua. Ngai ndeithia ndikaũkue. Ngai ndeithia ndikaũkue. Ngai ndeithia ndikaũkue. Ngai ndeithia ndikaũkue. Ndeithia ndika-carry forward. Tondũ nĩwe Ngai. Tondũ nĩwe Ngai. Tondũ nĩwe Ngai. Tondũ we wĩ Ngai. Ndeithia. Ndeithia ndikaũkue. Nĩguo minjĩminjĩrie maĩ there. Koguo nĩkĩo waninire maithe. Tondũ wageririe kũmatheria makĩremwo gũtheria. Wageririe kũmaminjĩria maĩ makĩremwo. Ukieheria maithe nĩguo ũthiĩ na ciana, the new generation. Niĩ ndikwenda gũkua premature death. Niĩ ndikwenda kwaga gũkinya thĩinĩ wa itũũra rĩu. Niĩ ndikwenda gũkua ndigakinye bũrũri-inĩ ũcio. Ndĩrenda gũtherio nĩwe. Ndĩrenda kũminjaminjĩrio maĩ maya nĩwe. Ndĩrenda kũminjĩrio maya nĩwe. Minjaminjĩria maĩ maya ma gũtheria. Maya ma kũndigithũkania na kũhoya Ngai ng'eni. Maĩ maya nĩmo ndĩrabatara. Ũkĩra mũtumia Mũsamaria, na rĩkorwo no ũmenye no ũrakũhoya maĩ ma kũnyua, atĩ nĩwe ũkĩrirĩria kũmũhoya kũhe mũthamaki wa thamaki. Ndũgetĩkĩre kanua gaku gakire. Ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Wĩyaũre. Wĩyaũre. Tondũ nĩwe Ngai tu. He ngoro ĩngĩ njerũ. He roho ũngĩ mwerũ. Ngoro ya gũtitĩka ruo na mathĩna. Ngoro ya gũtitĩka maũndũ matagĩrĩire. Roho ũtarĩ mwega ũrute thĩinĩ wakwa. Ndetie roho ũngĩ mwerũ. Ndetie roho ũngĩ mwerũ. Ndetie roho ũngĩ mwerũ. Ndetie roho ũngĩ mwerũ. Ndetie roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wakwa. Ruta ngoro nyũmũ ta ihiga thĩinĩ wakwa. Thondeka ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Tondũ we wĩ Ngai. Tondũ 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 wĩ Ngai. Yes, Jesus. Tondũ wĩ Ngai tu. Eka tu. Tondũ wĩ Ngai. Nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, naomba mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Awa nitwagotea nitwakwambararia ona twakunenehia muno makiria. Thank you nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩa gũgũthathaiya, gũkwambararia ona kũigua kiugo gĩaku, tondũ we wĩ Ngai ũrotũgĩra, ũronenena, ũroneneha mũno makĩria, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kũnenehio. Ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya athuri aya, atumia, anake ona airĩtu ona ciana, tondũ we wĩ Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa kwarĩria ngoro ciao na meciria mao. Thank you nĩ ũndũ ũrĩa meiturura ngoro ciao na kũrĩ we. Maithori marĩra, ũkayo makaya, kũrĩra marĩra, wothe nĩ we wĩiguaga. Akĩrĩ ũratwĩra atĩ nĩ waiguire mũkayo wa Rakeli akĩrĩra ciana ciake aregete gũkirio. Ũgĩcoka ũgĩkĩra Musa nĩ ũiguĩte kĩrĩro kĩa ciana cia Isiraeli, koguo ona kũrĩra ona maithori na ũmahoya. Nĩndagũtĩa na nĩndakwambararia. Ingĩ nĩ ũndũ wa kwamũkĩra igongona ritũ, ũroneneha, ũrotũgĩra. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Bwana tukuzwe. Ndenda tutongorio na njĩra ya kũgoca, arabu nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Karibuni sana nĩguo tũingĩre ihinda-inĩ rĩa kũgoca. Ndĩrona itu ũrĩa rĩhana, nĩguo tũkorwo ndĩrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa itu, nĩ ũndũ wa ciana arĩa mena ciana nĩ ũkwĩthi, nĩ ũndũ andũ matikaurĩrwo mwambie kũruma Ngai, na ti wega, tondũ mũndũ no mo. Karibu sana.
Mwera ni thengio onegera gumo no gocinariri mwera ni thengio tumora kanwa gaku mwere. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Father. Nitwagutia thengio ni kurekereria mihumu ina muoyo tugakoinira. Ni thengio ni undu wa gutuhe hinya wa maguru tugakurugira. Ni thengio ni undu wa gutuhe hinya wa gukoinira na gukwambararia. Thengio ni undu wa gutunegereria migambo ya gukugoca. Mwambararie mwera ni thengio, mwera ni thengio, mwera ni thengio, mwera ni thengio, mwera ni thengio. Asante Yesu, ni asante Mfalme, ni asante Mwamba imara, ni asante Yesu, ni asante.
Ni asante, ni asante. Pokea sifa na shukrani kakurudia. Ni asante Ebeneza, ni asante kwa sababu ya umbali. Ni asante yawe totirige tuo ithu tutihana aria matoe Ngai wao. Thengio tondu ni ureketie twimenye na twikũrane. Totire thiini wa kuthathaia ngai cia thi ino, totire kuri aria angi moreire, twi thiini wa kigongona-ini giaku. Amukira ngumo na ũgooci na riri. Thank you Jesus, thank you, thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Nitwaguthathaiya, nitwakwambararia. Thank you. Thank you. Thank you. Oh yes, Lord. Oyo munene. Neguo Ngai. Neguo Jesu. Neguo. Oh yes, Lord. Neguo Ngai. Thank you. Jehovah, ihoti wa mothe, unene waku ni wakugegania, ndũrĩrĩ ciothe ni kũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we. Jehovah, kihoti wa mothe, unene waku ni wakugegania, ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra,
Nidagutugiria mwene hinya wothe. Thank you mwene hinya wothe. Thank you ni rwariri waku na thaa ciaku na unene waku. Ndũngĩigananio nĩ mũndũ wothe ũgũtũra wĩndũire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũthuthuria hinya waku na ũnene waku, tondũ waragia ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro ũnyitĩte kĩambĩrĩria. Ũĩ matukũ ma mũndũ marĩa gũtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno. We ũĩ muigana wa thĩ ĩno ũrĩa igana. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũtĩa. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Mwathani agocwo. Tũikare thĩ nĩguo Apostle Ruben atwĩtĩre atungatĩri aitũ othe, nĩguo matũgeithie, atungatĩri arĩa matũcereire othe. Twĩta Apostle Ruben omete nĩguo matũgeithie, arabu tũrĩkĩrĩrio nĩ Pastor Lucy agĩtũigithia kĩrathimo. Karibu sana. Praise God. Bwana asifiwe. Anipungie mkono. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Muri arathime. Mimi pangu nimebarikiwa, na wewe? Hebu uliza jirani yako, umebarikiwa? Muulize, umebarikiwa? Anakwambiaje? Kuna kitu imechange? Wow, glory to be God. Washokeria Ngai ngatho muno, ndikuoya ihinda rĩnene muno, ndarũgama nĩgetha for kanitha wa Theophilus Church ndirungu wa ndungata ya Ngai, my mom Pastor Monica Kuria na Apostle Ruben. Ngai twakumio. Amen. Na mwikaribu matuko maingĩ marĩa Ngai agwitwa gũtũhe. Thank you. Asante. Wampigie makofi tafadhali. Na kuna mtu mwingine tunamwachanga nje, sijui ni kwa nini. Triza, karibu tugeithie. Mpigieni makofi tafadhali. Ni mutumia wa mutungatĩri, tũtingĩmũtigani ũguo. Tiguo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na ni hamari twajitagwo Triza, na ndi mutumia wa Apostle George, na ndungataga kanitha ũyũ wa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44, na ndungataga nithomithagia ciana cia pre-teens. Ngoragwo na haha thutha nĩkĩo mũtanyonaga, no tũkoragwo twĩ hamwe. Ngai amũrathime. Wow, mpigeni makofi mazuri. Wow, asante. Karibu Pastor Irongo, karibu. Mpigeni makofi. Yes. Amen. Mwathani Ngai akumio. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩ mũrathime mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. It is not like the day that we had been here last time, sababu hiyo siku kendige kũmĩaria mũno. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ atĩ ũmũthĩ kwĩna riri wa Ngai. Mwathani agocwo. Ona niĩ mwene ngaigua njohoretwo nĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. So Ngai amũrathime. No nyende ku encourage mũndũ wĩ haha na ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ kiugo twerirwo mũthenya wa Monday prayer atĩ ũndũ ũcio wĩkaga ũgatũma Ngai waku agũkuhĩrĩrie, ndũgatigithĩrie. Bwana Yesu asifiwe. No ko wĩikaraga hau gĩtĩ-inĩ kĩu hahakaga mũndũ ũngĩgocithia na wĩikarĩte hau, and yet you know nyĩmbo nyingĩ ũngĩtungata Ngai nacio, ũcio nĩ ũtungata. Hĩndĩ ya ndungata ĩno yoire yatuire matua
makurumirira Ngai na gwika uria Ngai amihotithĩtie gwika nikio muthenya wa umuthi twi haha ithe tikirathimo miturire-ini itu ithe tikirathimo muthenya wa umuthi iwe wikarite hau ri hihi niki ureka thiini wa nyumba ya Ngai hihi ni utungata uriku ukomereirie hau thiini wa nyumba ya Ngai. I will encourage you to arise and shine for your time has come. God bless you. God do you good. Muthenya wa Sunday tukoragwo kuria Theophilus Church Jatha-ini kuria tukorwo tugitungata Ngai na utungata wa kigoco Sunday ya kaigana Sunday ya gatatu. Uguo mwi karibu sana, tumunyitite ugeni kuu muigwe muri anyite ugeni ni atungatiri othe akigongona gia Theophilus Church Jatha-ini rukataga kuu itura ria Jatha-ini Theophilus Church rungu rwa mutungatiri Pastor Ruse na our Bishop Mom na Archbishop. God bless you and do you good. Amen. Wow. Hena mtungatiri ungi tumemfungia mtumishi yote ambaye yuko pamoja na sisi, hata kama ni wa kutoka kanisa ingine. Pastor Kama, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya gosu. Amen. Mungu ndeto amari twajita ukama. Pastor nere utungata na kaya murathime. Amen. Wow, mpigeni makofi mazuri. Mtumishi yote ambaye mwingine tumemfungia, yote ambaye yako mahali hapa. Nani angependa kuwa pastor kuja tusalimie basi? Jatha. Uko geithanie basi. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo ringi. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Simon Jatha. Nĩ nani ndungataga na marebe, na niho Ngai andathimagĩra mũtikĩrathimwo. Amen. Wow. Thank you so much. Ninachukua muda huu kukaribisha our mom. Karibu sana. Nigetha tugere kirathimo agitotara huage. Wapi makofi mazuri. Karibu sana. Hallelujah. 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 Nyumba ya Ngai ikoragwo ina riri hindi ciothe, na o muthenya hindi ciothe nyumba ya Ngai ikoragwo na riri waguo na kirathimo kia muthenya ucio. Koguo Ngai ni akoragwo arekereirie muraika wake wa kuohora, ona wakorwo ndunakinyirirwo hindi iyo ni kuri wohoragwo. Ungikorwo ukite withahitie ndungiona riri ucio. Koguo nyumba ya Ngai ndiri hindi iri yaga gituge gia gucurio tawa ta uria mandiko thiini wa kuguuririo moigaga ati nyumba iyo ndikamithengia gituge gia gucurio tawa. Hindi yothe hindi iri oroka thiini wa nyumba ya Ngai ona ukiuma ukiuga makuma kuboe kui kai ona kabaria matanoka kuri urathimirwo tondu muraika arekio au njuguthakaria ni kuri utobokire mbere. Koguo hindi ciothe rĩrĩa ũraimagara ũke nyũmba ya baba menyaga kũrĩ na mũraika ũrĩa ũreketio wa mũthenya ũcio, na nyũmba ya Ngai ndĩkaga riri tene na tene. Ngetwo Pastor Lucy, ndĩ mami wa twana tũingĩ, cũcũ wa twana tũingĩ, ndungataga ndĩ mũhonoku rungu rwa Bishop Lecho Kuria, Bishop John Githire, kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Kaingĩ ngoragwo Jatha-inĩ na ngitanio na Kawangware, no handu hothe he Theophilus Church ingithie ndi mucii. Koguo ndungataga kigongona-inĩ gia Theophilus Church. Ngai amurathime. Tukirei na iguru nigetha turathimane. Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia. Wicaririe mundu uria kwenda kurathima. Yarathimirwo nĩ Ngai acerĩrĩire. Yarathimirwo nĩ Ngai acerĩrĩire. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre
na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩ kwenda gũkenia. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa amũrĩire. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Arathimirwo nĩ Ngai atarĩrĩire. Bishop Recho Agare, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia. Eroreri a online, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkena. Tũrakĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church 44. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkena. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wow, Mwathani agocwo. Na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen. Bwana tukuzwe. Gacokia hakwa gacokia ngatho ngonya ithenya rĩrĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku ona nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra tũthathaie Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ njũĩ aingĩ nĩ no marigũ tũkuonete Reverend Athiko ainũkirie aciari no menya no nginya rĩu thaa ici kamũrigo kau nĩga koguo ainũkirie aciari mũciĩ na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai tondũ baba ndarerĩkana kũigua heho kana kĩ. Koguo nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa kwambirie manyunyu moimagara no nĩ atũmire nĩ andũmire ngeithi nĩ ndacikinyia. Bwana tukuzwe.
koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai mugie na wiki njega ya kirathimo tucemanie muthenya wa kiumia thĩinĩ wa the Officers Church kũndũ guothe abutuka ikirira gaturumo the Officers Church njatha-inĩ thĩinĩ wa Bwana atukuzwe. Koguo tukagoca ti koguo turacamithio thaa ici rĩu kũrĩa nĩ kũhũna. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you. Haya. Oh yes.